Ni hindi ya mihang'o ya uheani wa irio kuri andu aria magomeirwo ni ng'aragu gicigo-ini kia umbunge kia Mukurweini kaunti-ini ya Nyeri, uteithio uria urongoreirio makiria andu aria akuru na aria mari na mawathe. Ni uteithio wamukiritwo na ngatho ni aikari acio a Mukurweini aria moritie thirikari ikaririkanaga aikari a matura maria matagomagirwo ni ng'aragu, kuona onamo ni mahatiriirio ni ng'aragu ya kimera giki iria niyo nene muno kugumira bururi hari miaka 40. Ni turacokia ngatho ni kuririkanwo ni tondu kundu guku ni tuhutite, twina tucucu na tutiri na gia gutuhe na ni turathoma na riu irio tuturi ni turona tutingi tuigana ni tukureherwo tungi nigetha tuiganie. Horoki ni nyenda mwathani undu gukiri ng'aragu ni weranjinda ni hakwa mwenewe na kirinde gikirona giukite ha giuthi turakaya ati na maithori maitu maririri turakaya ati ithuothe tutireherwo mbeca itu angiheirwo ri tukiigirwo ciake mweri wa thiguku tukireherwo tukire tuhone tuhotete muno makiria. Aikari aya hamwe na mumbunge John Kagucia maugite hari bata wa thirikari irekererie mbeca iria ciheagwo andu aria akuru, makiuga ni cingiteithiriirie kuhurana na ng'aragu. Andu atwina wa akuru aingi ao ni makoretwo matahetwo mbeca cia andu akuru kwa ihinda tondu ni ikwamite kwa ihinda, na ni ndirenda kuga muthenya wa umuthi ni turenda thirikari irekererie mbeca icio nigetha andu aria maheagwo mbeca aria akuru othe makorwo makiona mbeca icio na nigetha matigakorwo magitangika makiria muno tukiambiriria mwaka uyu uroka. Na ningi no turenda kuria thirikari itikire ona korwo no turamenya kwina okunderu kana wagi wa mbeca thiini wa bururi, aria mataregistrĩtwo na ni makinyitie miaka onao makorwo makiregistrwo. Riu ona twaheo tuirio tutu gutindu turatwikira kwina tucucu micii andu acio akuru matigeirwo ciana ni airitu magathii guthukuma maithe mao matire na mbeca na no ithui marorete iguru. Kigena kia andu akuru ni giathirire tutikionaga ni akwi mieri 6 no tuhoe turirikanwo. Cia akuru twaheirwo twirega kuheo o mweri wa 7 tutie twaciona ringi. Mbeca cia akuru ni tucerithĩirio tondu tuheagwo o mieri 2 kana 3 no tutiheagwo kuringana na uria yeritwo. Kagucia augite ikinya ria thirikari kurekereria kigina kia ukuria wa icigo cia umbunge kia NG-CDF ni riguteithiriria makiria arutwo aria maracokereria cukuru mwaka ukite kugia na uteithio wa basari. Ithuĩ turarekereria mbeca thiini wa rungu rwa watho wa 2015 na nigetha ciana citu igicoka cukuru January ikona mbeca. Ni ndacokia ngatho tondu ngiuka ni ndanyita message ati mbeca icio ni ciambiriria kurekererio muthenya wa umuthi. Already kuri constituency ciarekererio mbeca muthenya wa umuthi, kuri ingi ikarekererio next week, no tugikinya January ni tukorwo turekererio mbeca ingituteithiriria gukorwo tugitwara ciana cukuru January, na koguo tugakena tondu basari ni gukorwo ikionekana thiini wa matura maitu na kundu ngurani ngurani. Ati mai ma kurima ni kindu kia bata tondu andu aya mangiheo mai ma kurima tiri witu ni mwega, maundu maria mathiaga na urimi ni mega na andu ni makurima. Thirikari kuhetukira wobici ya munini wa President Rigathi Gachagua ikoretwo muhari-ini wa mbere gucangithia uteithio guku bururi-ini na ona kuma mabururi ma nja, uteithio kuri Akenya makiria milioni 5 aria magomeirwo ni ugwati uyu wa ng'aragu bururi-ini.